Ngatho cia mwanya muno mwirori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ngakwĩra nĩ thengiũ wanyitanĩra hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ũrĩa tũkĩrĩ handũ mũkawa-inĩ gũkũ wa Blue Spring haha Thika Road, na haha tũkĩte nĩ ũndũ wa mũini tũĩ mũno, mũini wĩ ngumo mũno, mũini wanatũinĩra nyĩmbo cigatũkenia, no agakorwo nĩ akinyĩte handũ na agakorwo nĩ arakĩhoya ũteithio, andũ aingĩ nĩ mamũĩ na nĩ marakorwo makĩiguĩte rũgano rwake, nĩ mamĩiguĩte ũrĩa agĩkoretwo agĩthĩnĩkĩte na nĩ moĩ gathabarĩ kau gothe. Na rĩu kwa ndagĩka ĩno na tũgũkĩte haha tũkanyitanĩra hamwe na bamĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩona nĩ atĩa tũngĩmũnyitĩrĩra na ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria. No tanamba gũthiĩ na mbere, mũini ũcio ũtagwo Bailũ no ũkĩrĩ haha, no ndikwenda ambe agĩtũgeithia rĩu tũkĩrĩ na mũhunjia ũkĩrĩ haha na nĩ njũĩ aingĩ makĩmũĩ mũno, agĩtagwo Reverend kana nĩ Bishop wa Rũkemi, na nĩwe tũkĩrĩ nake, na nĩwe ngwenda ambe agĩtũgeithie na nowe ũgĩtũ introduce-ĩra, nowe ũgĩtwĩra karũgano ka history kanini ka mũini ũyũ, nĩgetha no tũtanamba gũkinya hau ngwenda twambe tũheane namba, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ moĩ karũgano ka mũini Bailũ, ngwenda twambe tũheane namba ĩrĩa ĩgũkorwo tũgĩtũma support, nĩgetha nawe angĩkorwo arĩa merorera me live na angĩkorwo hau no ũkorwo ũgĩtũma ũteithio waku, na arĩa marora me YouTube namba nĩyo tũkorwo twandĩkĩte haha ũguo, no ũkorwo ũkĩmũnyitĩrĩra. Koguo twambe tũheane namba na tanathiĩ na mbere, ithuĩ tũkũhũthĩra namba ĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra namba ya 0722 60 63 21, ĩyo nĩ ya Bailũ. 0722 60 63 21 60 63 21, Julius Mwangi kana Bailũ, na macio mabarĩtwo make. Nĩ wakorwo wamĩrĩkia kũmĩandĩka mũmbi hau? Cokera rĩngĩ rĩa mũico. Reke njokere ho tondũ gũcokera mbũgũ ti kũrita, nĩ Gĩkũyũ augire. 0722 60 63 21, 0722 60 63 21. Julius Mwangi kana Bailũ. Koguo twandakorwo ngĩheana namba ĩyo nĩgetha angĩkorwo we ũrakĩrĩ nĩ hĩndĩ wakĩkorwo ũkĩnjĩra na ndũĩ rũgano rwa mũini Bailũ na nĩ wakĩrora nĩwe twĩkĩrĩ nake haha ũguo, no ũkorwo ũgĩ support na we ũĩ rũgano rwake, no ũkorwo ũgĩ support, no kwa ndagĩka ĩno kwamba kũnyita Bishop wa Rũkemi ũgeni akĩamba agĩtarĩrie ka history kanini na agĩtũtarĩrie magĩkinyĩte hata family na nĩ ũteithio wake maragĩkorwo magĩbatara. Karibu sana. Thank you my brother. Niĩ ndĩ mwega na Jesu mũrĩithi ũcokei wa mbũri ciake. Nĩ rĩu rĩ karũgano ngorore kana ngorora gũkũ ndigũconoka. Thank you. Nĩ mũkĩnjũĩ wega njĩtagwo mũtungatĩri wa Rũkemi. Wa Rũkemi no mũini, wa Rũkemi nĩ mũhunjia, wa Rũkemi nĩ mũtaarani, maũndũ macio mothe nĩ iheo iria hetwo nĩ Mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ kũrũndwo ndĩregaga ruoro. He maũndũ merĩ maitũ andutaga na anjĩraga, na guka witũ ũrĩa wetagwo Mũgwerũ nĩ ndathiaga gwake mũno gũkĩra Bailũ, tondũ nĩ ndarĩ kahiũ gacangacangi. Guka witũ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ my brother, nĩ kũrĩ indo ithatũ itarĩ njamba: cira ndũrĩ njamba na ndũrĩ icoka. Icoka nĩ ici. Wa kerĩ nĩ mũrimũ, mũrimũ ndũrĩ icoka na ndũrĩ njamba. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga mĩthenya nĩrĩ, mũthenya wa gũciarwo na wa gũkua ĩweheria. Nĩ harĩ ĩngĩ tũtaragia ũhoro wa nayo ndĩrenda kwaria. Koherethi 7:14 yugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũgacĩire rĩ, ĩũrwo nĩ gĩkeno. Naguo mũthenya wa ũũru wĩcũranie. Tũkoretwo na mũthenya mwega, ndĩra twainaga na Bailũ, hĩndĩ itarĩ kĩremba gĩkĩ gĩcũranie ngĩmũtigana kũu, na niĩ ngĩthiĩ na gũkũ no ndĩ o mũini, ngĩthiĩ ũkĩina iria mũkĩũĩ mũno cia ndemano, cia gwĩkĩra mũndũ hinya, cia kĩrathimo kĩa Jakubu, na waumire gwitũ ndwarĩ witũ, rĩu icio ũguo nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ndakinĩte rwĩmbo rwĩtagwo photocopy ya wendo. Rũkemi ti ũthaka watũmire nĩguo a story for another day. No ngwenda kwaria ciugo o igĩrĩ tu cia my brother. My brother tũrĩ a guka ũmwe, guka witũ nĩ ũmwe ũyũ mũigua tũkiuga Mũgwerũ, na njamba ĩno ndĩrehoera mũndũ 10, ndarĩ ahoya ona ciringi ĩmwe. Na mũrimũ ũyũ nĩ mũĩ wega, ndikwenda gũcokera. Nĩ tũthiĩte tũgathiĩ South Africa, tũgathiĩ kũrĩa gwĩtagwo India, no bado maũndũ maya matirĩ magira. Na ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩ, tũkinyĩte handũ tũkaigua nĩ tũhũmire, tũkauga atĩrĩrĩ, o mũndũ kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa Mathayo, ndarĩ mũhũtu ũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu ũkĩhe maĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wateithirie ũmwe wanyu ũrĩa warĩ na bata. Ũngĩona njũkĩte haha rĩ, nĩ kuuga tũrĩ ahũmu, tũkaruta wĩra tũgathiĩ na gũkũ
nona nginya haria ikarĩire rĩu nĩ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ kũmũkua rĩu nĩkorwo tuona mũndũ mũcamaria mwega ũtũhe gakari karĩa ka macini karĩa tũhihinyaga ũguo ka injini kangĩtira gĩtũthĩnia mũno tondũ kũmũtiga etware nako gakahũrwo oni rĩu ũguo angĩkorwo he mũndũ ũngĩtũteithia na kamacini gakari ta gaka nĩ mũrakona no kahũthagĩra thitima rĩu mũndũ no gwĩkĩra ta ngia ta gagũtwara moko ti monju ũguo no atware ũguo ũndũ ũcio no ũkorwo mwega mũno tondũ nĩ tũnogete ona kũmũkua tondũ we wiki ndũmũkua nona njamba ĩno nĩ ndĩu haha kũrĩa nĩ ndĩu no rĩu kũiga njamba ĩno kũmĩigĩrĩra mũgongo nĩ wĩra ũkoretwo ũrĩ mũritũ mũno tũgakiuga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ mũĩ ũhoro wa mũndũ ũyũ wa maitũ mũno rĩ rĩu ndawa iria nyuaga nĩcio ciĩna goro mũno ndawa iria nyuaga nĩcio ciĩna goro mũno rĩu tũithiĩte mĩhuko nginya mũndũ araikia guoko ũgakora nĩ ũtũrire mũhuko ũkaigua nĩ wĩthecire tondũ nĩ ũrikire mũno tauga atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno tũgĩkua mũkĩonaga tũrekererie njamba ĩno warũkemia hũre kona ũguo rĩ ũrĩa ũngĩ mũrũ wa baba rĩ tũgũtiga njamba ĩno tũgacirithio nĩ Ngai wega kwaria nĩ kwendana na kwaria nĩ kwega ũguo tũkahoya mũrigo ũyũ wa ndawa nĩ ũtũritũhire tondũ ti ndawa cia ciringi ngiri 20 aranyua ti ndawa cia ngiri 10 aranyua na ti kĩndũ aranyua rũciũ gĩthire no nĩ tũrehoya ũteithio ũrĩa mũnene atĩ korwo Ngai atũteithia mũtũhe na tuone cia kũgũra gakari ga kũmũkua gakahota gaka tuge ti mbathi ona we ngĩroĩ na tũngĩmũgũrĩra mbathi no wĩra wa tũhũ tondũ no arĩkuo ũguo tũkona mbeca cia ndawa na korwo tuona gakari ta gaka karĩa ka injini rĩu hau no ũkorwo hega mũno my brother hihi no wambe ũtarĩrie kana nĩ mũtarainie ũndũ na Bairo kana ona ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ guka wa Bairo rĩ nowe guka witũ baba wa Bairo ũrĩa ũyũ athiaga ageta guka rĩ na niĩ athiaga ngeta guka rĩ maguka macio merĩ rĩ nĩ a mũthuri ũmwe tondũ rĩu ũrĩa guka witũ Cini etagwo Mũgweru nĩ arĩ na atumia hau karũndo arĩa atatũ ũguo rĩu guka witũ main nĩ ũmwe rĩu ũyũ nĩ wa ithe nĩ wa guka mwanya na nĩ guka mwanya no rĩu ũrĩa tũreta baba rĩa kerĩ rĩ tũramwĩta ũndũ ũmwe ithuĩ rĩ yes thank you mũno ũguo nĩ my brother wa baba mũnini tondũ baba nĩwe mũkũrũ yes thank you mũno na ona angĩciara mũno tondũ ona kĩhana ũguo no angĩciare mũndũ rũme agatiga gũciara no andue ona ni no ndĩmũtue yes kwa ndagĩka ĩno ngwenda tũgende tũgeithio nĩ mũini Bairo na kĩambe gũtarĩria hanini tũgacoka tũgatũrĩwe rĩngĩ ũtũtarĩria hanini wĩgiĩ ndwari yake na ona atanamba gũtũgeithia ndiũĩ kana nĩ ũĩ namba yaku nĩ gũtwĩra namba yaku nĩ ndĩmĩũĩ 0722 606 321 cokera rĩngĩ 0722 606 321 marĩtwa rutaga marĩkũ matatũ ĩrutaga merĩ matatũ hena andũ a kũrĩa tara mandĩka matatũ Julius Kang'ethe Mwangi Julius Kang'ethe Mwangi na namba ĩyo nĩyo tũpinĩte harĩa ũguo Facebook na andũ a YouTube arĩa magũkorwo makĩrorera nĩ tũmĩandĩkĩte haha ũguo na nĩ 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi no nĩ mũini witũ ũrĩa tũĩkaine ta Bairo na ndiũĩ kana no wambe tũhutĩrie rwĩmbo rwaku rũmwe andũ magĩkũmenye wega gatambie wona niĩ ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ngo ndathũkirio nĩ mwendwa wakwa mũmbi yekwao nĩ Nyeri mũirĩtu mũraihu arĩ ndonyi makai mũrũngarũ ta itimũ nĩ kumwo wega nĩ Ngai atarĩ na ihenya wow na ũcio ũiguaga hau ũkiuga atĩrĩrĩ no ũraigua gatambia ndaigua harũke mineni good na ndũ kuongagĩrĩra nguga twainĩte na mũthuri ũyũ tondũ ndingĩainire atarĩ ho twaina hamwe ũguo araria tiguo aragia hĩndĩ ĩyo arĩ na thauti njega ona kũngĩra na ndingĩainire rwĩmbo rũrĩkũ kana rũrĩkũ atarĩ ho wow na wakĩnjambie mĩtambo-inĩ atĩ nĩ mũng'arĩ wanjĩkire ũguo nĩ ndiugĩte ũguo we nĩ wauga yes thank you mũno hihi hena mũndũ rĩngĩ harĩa ũtoĩ karũgano gaku na ũtoĩ rĩngĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo wĩ haha na rĩngĩ nĩkĩ kĩrakorwo kĩmũhoya ũteithio onokorwo ndũgũtũtarĩria into details kuma ũrĩa wakĩwarire rĩ hihi thabarĩ ĩno ũkoretwo haha rĩngĩ hicha nĩ mĩaka igana nĩ mĩaka mĩingĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩyo twainaga rĩ
ndacokire ngĩgũra handũ harĩa Korogoco na ngĩaka. Rĩu nĩtwacokire tũramomorerwo, rĩu ndĩratigwĩte itei handũ ndĩnyitĩrĩire. Na kuma rĩrĩa twainaga ndambĩrĩirie kũrwara 1988, 89 nĩguo ndanoticire nĩngoragwo ndĩ mũrwaru. Kwambĩrĩria hau nĩguo ndambĩrĩirie gũthiaga thibitarĩ, ngĩhũthĩra mbeca igĩthira, ngĩkĩrwo maharambĩ, ngĩthiĩ South Africa, ngĩthiĩ India, no ndirĩ ndahona nginya ũmũthĩ. No mũrimũ ũyũ nĩũndwarĩte kinya onani ngahũma, nĩkĩo ndĩrarĩirie wa Rũkeni oke tũteithanie tũmenye ũrĩa tũngĩka. Na rĩu okorwo nĩ ta kũu twakĩte na kũu Korogoco-rĩ, nĩtwatharĩirio, rĩu ndirĩ kũndũ ingĩikara, nĩ ta kũhoyahoyaga kĩraro, tondũ ngĩkomaga nyũmba ya gũkomborwo, na gũkomborwo kũu-rĩ ndirakĩruta wĩra. Harĩa ndarutaga wĩra-rĩ nĩndahingire, rĩu njikaraga ũguo njetereire o ũrĩa gwathiĩ. Harĩ ũndũ ingĩongerera hau hanini, ha ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa auma na hinya-rĩ, ona agĩaka nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkũmũteithagia ona ithuĩ, tondũ nĩgũgĩteithagio mũndũ ũrehota, gũteithagio mũndũ ũtarehota. Ũguo-rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtirĩkĩte na maũndũ make na bamĩrĩ yake na mathukuru na whatever. Ũguo na mbeca iria ciumaga agĩaka nyũmba yake. No rĩu nona kĩũndũ gĩoka oro rĩmwe, hĩndĩ ĩno iratharirio atĩ ngai barabara nĩragera haha, kĩĩ nĩkĩragera haha, maũndũ ma bũrũri ndigũkĩarĩria haha tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarakĩmenya. Na ona ena title, onokorwo ti ũguo gũtũrehete haha, no wega andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ, nginya nyũmba rĩu ndarĩ, tondũ ĩrĩa arĩ nayo nĩyatharirio atĩ na mũndũ ena title. Biti iria cieragwo tweherere-rĩ nĩciakĩrũkire, ona gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ta political yarĩho, andũ makĩeherio kũmwĩra gũtagĩrĩirwo nĩ kweherio. No ona kũhana ũguo-rĩ, rĩu mũrigo waigua ngĩkwĩra nĩ mũritũ, eroreri aitũ-rĩ, ĩno nĩ nyũmba nĩ rent. Ũguo no kũhoneka mũcamaria. Rĩu nao-rĩ kũrĩ handũ rĩu tũtangĩhota kũmũtwara. Ta rĩu gĩcagi-rĩ, gĩcagi nĩ tũrĩ nyũmba, no rĩu-rĩ gĩcagi agũikara naũ, maitũ ndatũraga, nyina ithe ndatũraga, magũtigwo naũ gĩcagi, na gĩcagi nĩ kĩrĩa kĩmwe ũĩ na kũrĩa gwitũ. Gũtirĩ income kũu, nĩ kahũa nĩ karĩa itina ithatũ mũndũ ithatũ-rĩ, baba atũreraga na kahũa ga kiro nyingĩ, no rĩu itina ithatũ igũgũtwara kũ? Ũguo gũkũ nĩ kwega, tondũ ona korwo rĩu ũguo Ngai atũteithia, tuone mũcamaria mwega oya aitũ, tuone nĩtuona mbeca cia ndawa na handũ angĩiga kawĩra onokorwo nĩ mwana ũmwe twandĩke handũ angĩrutaga kawĩra akoneka ciringi ithano, no twage gũthĩnia andũ aya mũno, tondũ rĩu harĩa tũreciria na ũrĩa meciria matwĩrĩte, kĩrĩa andũ aya mangĩtũhe tũteithie mũno, tondũ tuone nĩtwagũra ndawa ta cia mweri ũmwe, na tuone hihi na mũndũ ũngĩtwakĩra kanyũmba naguo. Ploti twĩnayo nĩ harĩ ploti ndakoretwo endia, nĩakoretwo na ploti ĩmwe. Rĩu-rĩ ona handũ endia agũre ndawa-rĩ, rĩu kaba ona yakĩtwo, ona rĩu yakĩtwo tondũ nĩakĩgũrĩte. Tiga nĩ mũrimũ-rĩ, mũndũ ũrarĩ na indo, tiga nĩ mũrimũ, na ndakwĩra mũrimũ ndũrĩ kĩ, ndũrĩ njamba. Rĩu ta rĩu nĩarĩ ploti, na rĩu ĩyo-rĩ no ĩkũbatara ona ĩgĩakwo na ndawa nĩirakĩnyuo. Karũgano gaka ithuĩ no karitũ, no ngĩona tũgĩũka rĩu-rĩ tũhũmĩte tũkahũma. Ũguo nyũmba ĩyo nĩwe weyakĩire na ĩrarĩ nene, na rĩu gũtigakorwo na thĩna tiga ndawa na kũrĩa. Rĩu mũtumia athiĩ haco na hau ciringi ciake ithano agoka. Rĩu twĩna irio cia nda, twĩna ndawa, twĩna rent. Rĩu ndũĩ wĩra ũcio nĩ mũritũ, ona no Ngai ũigĩte mũthuri ũyũ wega agakinya hau ũguo. Ũguo no ndĩhoera andũ aya aitũ maũndũ maya, tondũ tũtiagĩte andũ Ngai arathimĩte, no atũgũrĩre wheelchair ĩrĩa ya kamotorbike ĩgetagwo atĩa, karĩrĩtwo rĩ, ka-electric wheelchair, no tuone ũngĩ atwakĩre atũrie ploti ĩyo ĩrĩ haha tũmũtware na mbaĩro na bamĩrĩ, tũmuonie ake na iria ingĩ tũgũre ndawa. Ũguo maũndũ marĩa matũgũmĩire mũno nĩ ndawa na tũmaũndũ tũu twa rent. Ĩyo nĩyo ma
nĩyo ma ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩagũteithia andũ aitũ tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ njũĩ nĩ rwendaga gũteithania andũ angĩ nĩ kwaga makahara ma gũteithania na haha rĩ nĩ kĩndũ mareyonera maitho na Bairo nĩ ũrĩa mo yes na ndeto nĩ teyo na ũkĩrora ũguo nĩ ũrona nĩ mũndũ biũ ũrakorwo agĩbatara gũteithio tondũ kuma mĩaka ĩyo ya 1980s na agĩkorwo kuma mũrimũ gũthĩnĩtie kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ kwakwa anakorwo na mũrimũ nĩ njũĩ wanakorwo ũkĩmenya na nĩ njũĩ wanakorwo ũkĩona ĩkoragwo ĩ nditi nene mũno koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra Bairo rĩngĩ we no ũkorwo ndũngĩhota kũgũra ĩyo electric wheelchair no ũkorwo wĩna magana maku merĩ hau wĩna igana rĩaku wĩna mĩrongo yaku ĩtano onayo no ĩhote gũteithĩrĩria kũgũra ndawa onakorwo nĩ cia mũthenya ũmwe no ihote gũteithĩrĩria kũmũgũrĩra onakorwo nĩ tũmatunda acokererie hinya na nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno manakorwo magĩkenio nĩ nyĩmbo cia Bairo na namba ĩrĩa tũrakorwo tũkĩmũtũmĩra nayo ũteithio nĩ 0722 60 23 21 0722 60 63 21 Julius Kang'ethe Mwangi kana Bairo na nĩ wakĩigua angĩkorwo ndũrĩ wona rũgano rwake no ũingĩre harĩa ta YouTube search mũndũ wĩtagwo Wandua wa Mwangi Wandua wa Mwangi aneka rũgano rwake ũcio nĩ mũrata wakwa nĩ koguo ndanakorwo ngĩrwona na ũngĩ na nyĩmbo ciakwa ciũire YouTube na nyĩmbo ciake ciĩ YouTube Julius Kang'ethe Bairo hena mũndũ harĩa ũgũkorwo akĩyũria atĩrĩrĩ ka nyĩmbo ici citakũrĩhaga kũringana na ũrĩa tũrehagwo YouTube rĩ tũrĩha tũnini igacoka igakorwo nĩ ciĩkagwo atĩ nĩ private-agwo mũno rĩu kũrĩ andũ maiyũire YouTube na nĩ mendagia nyĩmbo ciakwa na angĩ magatua nĩ ciao nginya makaina rĩu gũtirĩ kĩndũ mũndũ eyonagĩra harĩa twaimĩte tene ningĩ kuongerera kaũndũ kangĩ my brother rĩu rĩ ndarĩ na hinya wa kũina ingĩ njerũ na icio nĩ iria ciainirwo tene toguo aigua akiuga rĩ andũ arĩa twainĩte na kũrĩa tene rĩ ũtangĩina hihi rwĩmbo rũngĩ rwerũ rĩ rĩu tũtingĩriraĩ na music cia tene ta YouTube na no ndĩmwĩkĩrĩre wĩira YouTube ona niĩ ingĩaga gwĩkĩra video YouTube kũrĩhagwo na kũringana na ũrĩa ũrekĩra video nyingĩ na rĩu ũrakĩona ndakĩrĩ na nyĩmbo ingĩ aragĩkĩra njerũ na rwĩmbo na gũtikĩrĩria tũtirĩ kĩndũ kĩnene rwĩha YouTube niĩ ndĩ witness tondũ nĩ nyingĩ thũkũma na YouTube na angĩkorwo ndũrekĩra video gũtirĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũkĩona hena andũ maigaga nyĩmbo icio ndĩrakĩrĩhagwo nĩ YouTube nĩkĩ atangĩteithia no ta rĩu ndĩ na ma ona nĩ harĩa rĩngĩ atangĩtwĩra ma YouTube ndigwĩciria ndĩgĩte kũmũtũmĩra onakĩ tondũ ndĩgĩkorwo YouTube na nĩngĩkĩonaga tondũ YouTube nĩgetha ũtũmĩrwo mbeca no nginya ikinye 10,000 na nona mweri ũmwe tĩrĩmbo gũkinya 10,000 no cikare mũno koguo no nginya no hinya akorwo agĩkorwo akĩona kĩndũ koguo nĩ arabatara ũteithio na ndigũ no kũmũcokerera na namba yake nĩ 0722 60 63 21 0722 60 63 ũtonga wa Ngai nyĩmbo ingĩ nyingĩ nyina wa Kiune ikĩ kĩũruma hĩndĩ ya nyina wa Kiune na no tirumba ngegwire kana mũgoyo oiga ũnyinie my sweet na gĩkinya mũndũ nĩ ambaga kuoneria kanyita irainĩ tondũ we nĩ ũĩ ũtarĩ maitho mwendwa agatumaga Kenya na nĩ wakĩigua na nĩ njũĩ mwanakenio mũno nĩ nyĩmbo ciake na nĩ ndanathikĩrĩria rũgano rwake na ndanakorwo ngĩona rũgano rwake nĩ ũrĩa maũndũ mokaga na rĩngĩ ũgakorwo agĩka atĩ mũrimũ wake no nyende gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rũu rwake mũrimũ wake nĩ mũrimũ ũrĩa wokire onake mathiĩ thibitarĩ magakorwo matirona nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ maũndũ ta maya ma gũkorwo mũgĩũka gũkũ gũtiaga maũndũ gũkũ thĩ na industry kwanja celebrity kana andũ mangĩona gũkũ nĩ wakorwo ũkĩambatanĩra mũno kana nĩ wakorwo ũgĩthiĩ mũno rĩngĩ nĩ wakorwo rĩngĩ ũgakora andũ nĩ maguona rĩngĩ ũiru okorwo ndirahĩtia kĩarĩ kĩũndũ ta kĩu ũguo nĩ kĩũndũ ningĩ na kũngĩaga ũguo rĩ njoke no ngwĩre kaũndũ kangĩ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo ma ũkai we mwene he hĩndĩ Jesũ erirwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ wauma atarĩ na ũtonaga rĩ nĩ nyina wehirie kana nĩ mwana ũyũ no Jesũ amũcokeirie ũguo gũtirĩ wehirie mwana ũyũ ndehirie nyina na ithe matiehiria no nĩ atĩrĩrĩ ũndũ nĩ wĩkĩkaga nĩgetha Jehova agocwo ũguo nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkaga my brother to mothe tugaga nĩ mbara cia mũndũ kana thũ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai we mwene ekaga nĩgetha one gĩthoma thĩinĩ wa gũcokeria Maathani 8:2 yugaga ngĩkũgereria werũ-inĩ ngĩtũma ũhũte nĩgetha amenye maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku kana nĩ ũkuga ndiagĩrĩire kana nĩnjagĩrĩire ũguo nĩ kũrĩ maũndũ ona Ngai angĩkwĩra ta rĩu Ayubu nĩ acemania na mathĩna na Ayubu ndũngĩamũhoire atĩ ahone
ndangĩahonire tondũ yarĩ itu gĩtũmi kĩa Ngai nĩoĩ ũrĩa agacoka eke baadaye. Koguo ti maũndũ mothe makoragwo arĩ ngoma brother. Rĩu ndakũgwetera maũndũ merĩ ma mabuku. Koguo Ngai no akũgererie werũ-inĩ we mwene ũkue mũrigo ũcio na wĩna ruo. Ona Daudi kũrĩ handũ arĩ na ruo rũingĩ mũno akĩra Jehova mũrigo ũyũ nyonia ihĩtia rĩrĩ nĩgetha here. No Jehova amwĩrire atĩrĩrĩ, we igana nĩ wega wakwa. Paũlũ na arĩ ndungata ya Ngai akĩgũthwo mũigua nĩ Jehova o akinya akĩmwĩra Mwathani mũigua akĩra wega wakwa nĩ ũkũigane. Ngai no agwĩkĩre kamũigua thĩinĩ na kau gatingĩrutwo nginya nĩ professor ũrĩkũ ona mũnabii ndangĩkaruta tondũ kau gekĩrĩtwo nĩ Ngai arĩ ũrĩa arenda kũrutana nako. No ũndũ ta ũyũ nĩ tũhoete mũno no Ngai agakorwo nĩ ararogwo nĩgetha warũke mire wao rĩ ahũre konone hakwa nũũ nĩgetha kũrĩ andũ angĩ mangĩrathimwo nĩ Ngai kũgerera kũrĩ ũyũ. Wanyita kũrĩ mũndũ ũkũnengera mbaĩro kĩndũ njĩra ciake ihingũke. Ta rĩu ũrĩa waugire ũrĩa wathekereire Elija ihĩ ciathekera Elija nĩ kũragwo cioragirwo. Arĩa mathekereire mũndũ wetagwo Isaya athiĩ magũrũ na athiĩ ndinatheri nao nĩ kũhũrwo mahũri. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arehaga maitho-inĩ maku nĩgetha wone one ũrĩa ũgwĩka. Kĩngwĩra kĩngĩ okĩo ndio mũhunjia mwanake wa Nuhu amuona njaga atheka nĩ kũhũrwo ahũrirwo. Arĩa makunĩkire njaga ĩyo nĩ makĩrathimwo. Koguo no gũkorwo ndwari ĩno ya mbaĩro nĩ Ngai we mwene akĩenda nĩgetha ithuĩ tũnoge nĩwe atũhũre. Mũndũ ta ũyũ one ũhoro ũyũ njĩra ciake ihingũke. Rĩu nĩ njũĩ harĩa ngũteithia ũmũthĩ tigana kũrĩa ndanateithia harĩa ngũteithia ũmũthĩ no hahingũre mũrango wakwa mũhinge. Wanyita ũguo nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũguo ũgũteithia mbaĩro akorwo etagĩrĩrwo rĩrĩa agateithia mbaĩro mũrango wake nakĩo hingũke. Ũguo maũndũ mothe ti ngoma nĩ kũrĩ maũndũ makorwo me ma Ngai we mwene agĩetha andũ ake. Atĩrĩrĩ bũrũri 14 yugaga atĩrĩrĩ Samson agĩthiĩ kũhikania kũrĩa aciari matiendaga no matiamenyaga Ngai nĩ gũcaria caragia hakũrutia Afilisti amokerere. Ũguo Samson andũ aingĩ monaga ndũrĩka no kwarĩ gĩtũmi kĩa Ngai. Ũguo thĩna ta ũyũ no woneke nĩgetha arĩa makũmũteithia mahingũrĩrwo mĩrango yao. Yes. Yeni na andũ angĩkorwo nĩenda kũhingũrĩrwo mĩrango yaku ta rĩu andũ aya maratwĩrora andũ igana rĩmwe ũngĩtũma ciringi ciaku igana rĩmwe icio tũngĩkorwo twĩna ngiri 10 na no cikorwo irũgamĩrĩire rĩngĩ kũrĩha nyũmba onakorwo nĩ mweri ũmwe na namba yake nĩ 0722 60 2321 0722 60 63 21 na etagwo Julius Kang'ethe Mwangi na niwe mũini witũ Bailo legend. He should be held. Ni Harun Kimani mwikirio kiria wina kio mundu Julius Macharia mundu ta Fidelis Ndegwa aria othe maratura mekuria gwa Chumamoto TV gwa Star TV na aria othe mekuria kwa Mombis TV ni wega tukorwo tukinyitirira muini Bailo na tukata gikeno gwenda rĩrĩa tutarĩrie kahistory kanini gake uria akoretwo gikinya nginya haha ũguo na no na akorwo agĩtwĩra akwenda gũteana ngenda andũ aya marakorwo makĩmũrora haha makĩmũteithia atĩa. Miharatĩ TV nĩ ndakuona ũgũtarĩria ka history kanini ka mũrimũ ũyũ na ũkorwo gũtwĩra ũngĩenda thaa ici gũteithio nĩ andũ aya. Mũrimũ nĩ ũthumbũrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria ma 20 na thĩna ũrĩa ndanakorwo naguo rĩ ndanathiĩ thibitarĩ na gũkũ gũtirĩ thibitarĩ itendathiĩ na thibitarĩ icio ciothe thĩna ũrĩa monaga maugaga nĩ nurse no nurse icio rĩ matirĩ mamenya kĩhonia. Rĩrĩa ndarĩ South Africa nderirwo thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa nurse no nurse ciĩtagwo long nurse nĩ gũthira ithiraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na ithirĩte kahora na itirĩ ũndũ ingĩkwo. Gũtirĩ ndawa ya kũrũgamia kana ya gũthondeka itige gũthũkana ũguo irathũkana. Rĩu nĩkĩo thĩna ũcio wothe ngoretwo naguo ndĩna mũtumia na ciana o ngĩgiana naguo na Ngai no agĩkoragwo anyitĩrĩire. Rĩu ndikoragwo ngĩciria ũndũ ũngĩ tiga ũhoro wa Ngai ngamenya Ngai no gũkorwo gwĩ kĩrĩa akoragwo anjigĩire na ihinda rĩakinya rĩ nĩakahe. Hihi ũngĩenda andũ aya maratwĩra haha magũkorwo makĩkũnyitĩrĩra atĩa? No nyende manyitĩrĩre hote kũrĩha nyũmba hote gwĩtwara
gwĩtwara harĩa ndĩrathiĩ na hote gũkĩgũra ndawa ndakĩrwo nĩ ngũbatara ndawa. Ĩni na hau hakuga nĩ akorwo akĩhota gwĩtwara harĩa arathiĩ. Nĩwakĩona nĩ mũini legend na nĩ mũndũ wĩna ngumo mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, na nĩ njũĩ haha hatingĩaga mũndũ ũmwe wa ngoro njega, mũndũ ũngĩhota gũkorwo akĩrutĩra na akorwo akĩmũgũrĩra electric wheelchair. Ndĩkoragwo na goro mũno, ona mũndũ ũmwe no aige na gũkorwo akĩmĩgũra, kana ona angĩkorwo ndĩrauga ona angĩkorwo wĩna ikũmi rĩaku o kĩrĩa wĩnakĩo, na o ta ũrĩa twakorwo tũkĩrwo nĩ Bishop, no ũkorwo kĩu wĩnakĩo ũngĩcomora ũguo irathimo ciaku nĩguo gĩkorwo kĩrekererio, tondũ rĩngĩ wakĩnyitia mũno nĩgũkorwo gũkĩuma kanya ga gũkorwo ũkĩarĩra irathimo rũhĩ nĩgũkorwo ũkĩnyitia kĩrĩa wĩnakĩo. Namba ĩrĩa tũrakorwo tũgĩ-support nayo mũndũ kĩkene ta Julius Kang'ethe kana Bailũ nĩ 0722 60 63 21, na niĩ ndigũtiga gũcokera namba ĩyo nĩgetha ũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra nĩgetha we ndũkahĩtũkwo nĩ kĩrathimo, na njugaga nĩ wega ũgateithagia handũ ta harĩa hena mũndũ ũrabatara ũteithio, nĩgetha onawe Ngai agakorwo agĩkweheranĩria na gũkorwo rĩngĩ we ũgĩbatara ũteithio. Rĩngĩ handũ ũngĩathiĩ ũrware mũrimũ ũhũthĩre mbeca nyingĩ, rĩngĩ ciringi ciaku igana rĩmwe nĩcigũkũhonokia kũhũthĩra ngiri 10 handũ hangĩ ũngĩarwara. Koguo nĩ wega ũgateithagĩrĩria harĩa wana handũ harateithio na nĩ ũndũ genuine, handũ hena rĩngĩ ta mũrimũ, nĩ wega ũgatuĩka wa gũteithĩrĩria nĩgetha Ngai nake agakorwo agĩkũhonokia mĩtino-inĩ na mogwati-inĩ ta macio. Namba nĩ 0722 60 63 21. Ingĩra M-Pesa ũmĩandĩke thaa ici 0722 60 63 21, Julius Kang'ethe Mwangi kana Bailũ ũrĩa ũgũtũinĩire Mũmbi. Kenyongerere kangĩ ũhoro wa njamba ĩno, ona hĩndĩ arahotaga gũkinya hanini ũguo rĩ, nĩ ararĩ na studio, ũguo no ararekondaga andũ, ona ikamba rĩingĩ rĩrarekondagwo nĩwe, tondũ agĩikara thĩ nĩ akũ-operate, tiga rĩu moko rĩu marainaina, tondũ mũrimũ ũcio toguo aigua kaingĩ, na Ngai akorwo akĩmũtongoria maũndũ-inĩ make mothe na amũgitĩre na amũrathime biũ. Thengiũ mũno. Amen. Tũgũkorwo tũkĩhoerwo nĩ Bishop, nawe ũngĩkorwo wĩ hau ndũkahingĩrĩrio. Namba nĩ 0722 60 63 21. Tũnyitĩrĩre mũini witũ twendete, our legend, mũndũ kĩkene ta Julius Kang'ethe kana Bailũ. Paybill ũkũthiĩ kũrĩa kwa lipa na M-Pesa 247247, ĩyo nĩ business number. Wathiĩ kũu ũcoke rĩu wandĩke account number, ũkwandĩka namba ĩno ya mũndũ kĩkene ta Bailũ nĩ 0722 60 63 21. Nĩ wega tũmũhe mahũa make thaa ici muoyo na thaa ici ena hinya, andũ wa gweterera rĩngĩ nginya rĩrĩa twetagĩrĩra rĩrĩa mũndũ ahurũkire nĩguo aramũhe mahũa make. Tugaga mũndũ aheo mahũa make rĩrĩa muoyo, thiĩ haha ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, okorwo we ũrathiĩ no ũtũme direct na namba ĩyo yake 0722 60 63 21, Julius Kang'ethe Mwangi, kana angĩkorwo we wĩ bũrũri wa nanja na rĩngĩ ciroka ũguo, no ũthiĩ kwa lipa na M-Pesa, paybill ũthiĩ kwa 247 wandike namba yake eta account number 0722 60 63 21. Bishop agĩtũhoera nĩ ngoka ndĩmũririkanie namba rita rĩa mũico tondũ njugire ndikũnoga. Thengiũ mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa maũndũ macio mweka, tondũ ona njamba ici no mbuca iguĩte tũkayĩte magoka makerutĩra nĩgetha mateithie mũrũ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe wanyu nawe, na tondũ ũraruta na kwenda na ũkũruta na kwenda, na twakũhe njĩra igĩrĩ, ĩyo paybill namba 247247, account wĩkĩre namba yake, na nĩtwaiga njĩra ĩno ĩrĩ hingũre, ona ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ wende kũmuona we mwene, you are okay, njĩra nĩ hingũre. Na ithuĩ nĩtũgũcokia ngatho ta bamĩrĩ itũ rĩrĩa tũkuona mũtũnyitĩrĩire, nĩtũgũcokia ngatho tondũ harĩa ciringi ĩrĩa nyuma nayo ĩmwe na nĩ ngateithia hangĩ, na ĩyo yuma yake ĩkamũteithia nawe ũgateithĩka. Ngai wa muoyo arohingũra njĩra cianyu ciothe, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromũgitĩra kwĩ mũrimũ ta ũyũ, aromũgitĩra na mũrimũ ĩrĩa yothe ĩrĩaga andũ, ũruo wothe ũrĩa ũkoraga andũ a Ngai. Ĩno nĩ ĩtuĩke security, ĩno nĩ ĩtuĩke security, number one ĩtuĩke security, na ĩtuĩke insurance, kĩrĩa gĩothe ũkũruta ĩtuĩke security, ĩtuĩke wakiri, tondũ mũhe maũndũ matatũ hoe. Gwĩka wega, gwĩka wega nĩ security mũndũ egĩragĩra, gwĩka wega nĩ insurance, gwĩka wega nĩ ndagĩtarĩ ũgĩaga nake. Nĩkĩ Hezekia eka wega rĩrĩa arwarire arĩhirwo mĩaka 15, ũguo kĩrĩa kĩahonirie Hezekia ti ndagĩtarĩ, nĩ gwĩka wega gwatũmire ongerwo mĩaka 15. Gwĩka wega nĩ insurance cia Ayubu ciathira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte wega, kũrora atumia a ndigwa, ciana cia ndigwa, athĩni,
indo ciake arĩhirwo kĩndũ na kĩrĩa kĩngĩ. Wa gatatũ, gwĩka wega nĩ wakiri. Tabitha ũrĩa watũmagĩra thĩni tũmagoti rĩrĩa akuire, Petro erwo ũhoro ũcio ũka onio kũrĩa tũmagoti tũrĩa andũ acio mũtumia ũcio atumanagĩra, akĩonio evidence exhibit ikĩrutwo maitho-inĩ make, akĩhingĩra nyũmba na kĩimba gĩkĩ no kũrĩko kĩariũkire. Ũguo weka wega ũmenye nĩ wegire na wakiri, tondũ maũndũ macio mega nĩmo mateteire Dorokathi akĩriũka. Wona weka wega ndũkamake nĩ wegĩra na insurance, tondũ Ayubu arĩhirwo nĩ gwĩka wega. Weka wega nĩ wegĩra na ndagĩtarĩ Hezekia eka wega arĩhirwo rĩrĩa arwarĩte nĩ ndagĩtarĩ ũcio wamũteteire wĩtagwo gwĩka wega, akĩongerera mĩaka 15. Onawe gererai hau na Ngai witũ amũrathime. Jehova Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ ũtũhete mũrũ wa ithe witũ Bairo matukũ macio, ona aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ matukũ maingĩ, ona tũrutĩte indo citũ nyingĩ, no ũmũigĩte na ũkamũmenyerera. Ũũ ti ũndũ ũngĩkũrema ona rĩu rũciũ tũkore agĩthiĩ na magũrũ make, tondũ we ndũngĩremwo. Mũtumia ũkũrĩkĩtie maciara nĩ aciarire, maũndũ marĩa mangĩrema he mũndũ harĩ we no ũhote. Makinya iria-inĩ nĩ honekire njĩra ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio we nĩ wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. You are not limited kũrĩhonia ona Bairo. To ũguo wiki, andũ arĩa manatũteithia na hau mbere na magũtũteithia ona rĩu, nao matũra mandĩkĩtwo ibuku rĩrĩa kĩririkano rĩrĩa marĩtwo, tũgĩtigana onacio TV ici cierutĩra nĩgetha iteithie mũrũ wa ithe witũ. Jehova no maririkane, no mahe viewers nyingĩ, no mahe andũ eroreri aingĩ, na kĩrĩa mona onakĩo gĩkamateithia gĩkamaguna na kĩmatũũria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Shalom. Shalom. Thengiũ mũno we wakorwo ũkĩrorera nginya haha ũguo, na angĩkorwo wakorwo ũkĩrorera na wakorwo ũgĩthimanĩria ũguo na wona we ndũngĩbatara kũgaya kĩrathimo, ngũririkanie mũrango bado ndũrĩ mũhinge, na angĩkorwo nawe wĩkorwo ũkĩona video ĩno baadaye na megũkorwo makĩrorera gũkũ mwena wa YouTube, namba nĩyo ĩno twandĩkĩte haha ũguo, ndĩmũririkanie rita rĩa mũico piũ piũ, tondũ niĩ ndĩrenda mũkorwo mũkĩhetũkwo nĩ kĩrathimo, nĩ 0722 606321 Julius Kang'ethe Mwangi kana Bailo, katũhingĩre na gũtũringithĩria rwĩmbo rũmwe o ruothe. Nĩ kũigũina Mautĩrio mũmbi gatambia wona niĩ ngĩthiĩ ngĩaragĩria nĩkĩo ndathũkĩirio nĩ mwendwa wakwa mũmbi kwao nĩ Nyĩrĩ. Mũirĩtu mũrĩu ũrĩ ndonyima Kai, ũngaruta itimũ nĩ kumbo wega nĩ Ngai atarĩ na hinya. Tũkĩendana nake tũtwarĩte ikeno Nyĩrĩ, ngiuga nyine kwa ngĩigue ngĩina gĩkaya ndamũrora akĩnyumĩra ricokono gũgĩthaithĩka ta wathecwo na kanjũ ũkĩgwa thĩ mũtamũramba ũima nĩ wendo. Na ndigwĩte Bishop ndagwĩte no nginya akĩhutithie rwĩmbo. Bethu wa Mbũi nĩ mũigana wakorwo mũgĩkĩgeria na mũgĩkorwo mũgĩgĩtũma no cigũkorwo cigĩgĩkinya, na angĩkorwo nĩ wakorwo ũkĩona video no ũkorwo ũgĩshare arata aku na ũkorwo ũkĩmamenyithia nĩ wega onao makorwo makĩnyitĩra mũini ũĩkaine ta Bailo. Namba rita rĩa mũico nĩ 0722 606321 kana 0722 606321 na ũĩkaine ta Julius Kang'ethe Mwangi. Na wakorwo ũkĩhũra namba ĩyo nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ ũgũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra, angĩkorwo no ũhote kũmũgũrĩra wheelchair, angĩkorwo no ũhote kũmũrĩhĩra nyũmba, onokorwo nĩ nyũmba ũkũmũrĩhĩra mbeca nuthu nĩ kanini, tugaga kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩnini, kĩndũ kĩũru tugaga ona gĩbungo tũtingiuga nĩ kĩũru tondũ nakĩo kĩrĩ harĩa gĩteithagia. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩmũnyitĩrĩra, namba no ĩyo 0722 606 321. Cikũ nĩ Bailo, na arĩa marakorwo makiuga namba ĩyo ndagĩkorwo gĩkoragwo mbeca gũgĩkorwo gĩkĩingĩra no ũkorwo ũkĩhũthĩra Equity namba ya na paybill 247 na ũkorwo ũkĩandĩka namba yake ĩta account number 0722 606321. Akĩhutia tonga nĩ wa Ngai tũkĩrĩkia rĩu biũ. Itondo maina mũgoyo maina gĩcukio na maina gĩcanti, mũndũ mũnene menyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi, mwanango meithe metha ikũrĩo ndĩtũ andũ aitũ nĩ maitho nyinĩte
Nĩruona mũndũ akĩnyua ĩkĩrengeti kana ya gũthima amĩtia mũrĩ akoroku nĩ ngũmwĩra nama njoi ti njũru ndamĩrutirie tene na ndirĩ ndona ũru wayo na ndĩetereire nĩ inyuĩ tũkũmĩnyua Ngai atũmĩrokere na no tũgatonga nĩtũgũtonga nĩwa Ngai nawe wanyua thonda atĩ nĩguo tonge Ngai atendete ndũngĩtonga. Yes, na ũguo nĩguo kũrĩ na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau na namba ya support Julius Kang'ethe kana Bailo nĩ 0722 60 63 21 0722 606 321 na nĩ thengiũ mũno kana Equity 247 alafu wandĩke namba yakwa ya thimũ 606 3221 0722 606 321 247 au nĩ ha paybill arĩa maragĩtũma kũrĩa mwena wa Equity kana angĩkorwo mbeca ciragĩkorwo igĩgĩũka na mpesa direct 0722 606 321 na ĩkũrehe Julius Kang'ethe Mwangi. Ngũkwĩra nĩ thengiũ mũno wakorwo ũgĩtũrora nginya haha ũguo we wa support na we ũgũkorwo ũgĩ support Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima mũno na ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Bishop nĩ egũkoretwo agĩtũhoera no gũkĩ extend twagĩkorwo twagĩ extend tũtinakorwo twakĩgwa hanini no akĩona Bishop nĩ akĩhorerire kuma agĩgĩtũhoera tondũ rĩu ndarakĩenda gũgĩcambicũra rĩu ũrĩa agĩtũhoeire na Ngai amũrathime mũno. Tũgĩkorwo tũgĩkĩria hau ũguo na tumarũkĩrĩte ta Mũmbi wa Wachira kuma kũrĩa kwa Mũmbis TV, tumarũkĩrĩte ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV na arĩa ma support me kũrĩa kwa Mũmbis TV, arĩa makũrĩa kwa Kikuyu Star na arĩa othe ma support me gũkũ kwa Chumamoto TV. Njuge Ngai amũrathime rĩngĩ na rĩngĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twoka twamũkaĩra nĩ tũĩ nĩ mũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na inyuĩ ndamũhoera Ngai ndakanareke mwage na kĩrathimo nginya kĩu twakorwo tũgĩtambĩrio nĩ Bishop gĩkorwo gĩtũkinyĩra ithuothe na tuge shalom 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 nginya mũthenya ũngĩ.